Ni wa star 317 hash. Wikira between 70 to 1,000 Kenyan shillings. Ugashagura between 7. Gathanduku between box number 1 to box number 6. Muhotani akihotani ginya shiringi 500 ikereka ariri ria mbere ria keri ria gatatu ginya ria kana na twina ahotani ana na o mundu wothe no akorwo agikihotane agikihotanira ugeria munyaka waku you never know maundu ni maingi ni gukorwo ugikigeria munyaka waku no akorwo ri muhotani witu wa ginya shiringi 500 tondu gathanduku wothe kena mbeca karia uragithura wagikorwo kiri muhotani gina mbere yes yes ni ahotaniana ni tukunegeria umuhotani o wothe cekeri ciake na ririkana ni thini wa star 317 hash na wakorwo uri muhotani wa ginya shiringi ngiri 500 na thini wa star 317 wekira between 70 to 1,000 Kenyan shillings na ushagura between box number 1 to box number 6 gathanduku wothe urathura gakorwo na mbeca na ririkana no ukorwe muhotani wa ginya shiringi 500 tugithiaga na mbere na hotani ni ana toguo turakiuga koguo ni uigirira ugeria munyaka waku ni tondu wa ukorwo kihitukira ro uguo kiore gatari itheru na ukore utamerithite tuganda kiria tiga ukihanda uguo no nginya uthie uigirire kirio kuigirira na gutire mundu waro muhuko waku ni gatagati ciringi 70 na ngiri imwe kiria wina kio box guku batarine ria gukorwo gicagura na ni ati no ukorwo gicagura box ekiri na mbeca no ukorwo gicagura box gutuma maundu maku makiagirire nayo na nitukinikiriria ro itha ni tukorwo tugikorora niguo tutigirire ati maundu maku mothe me chonjo maundu maku mothe me sawa na ni tukiruga thiine wa itha oh yes andu ni ngi muno marahukite muno no twambiririe kumatambura matwe mararugire soci mwene uriko iciambiriirie matiabiti ni gwetha maretha ni munyiro wa mutingiona macini thika tunyirurukaga yoguo Vota waku yeriga ni maheni wakiwa ni maheni tane no horo na aruga niki aruga ni maheni ki masini ya chapu maheni matheri mao ndurenda masini ni sawa citareka ni masini utarenda ciuke kandi sere utarenda cire savasi kandi utarenda ateithie sakaja kuona masini niki no nginya ni nyumuko mu realistic tondu he mundu retie tenda Mosca Bakery na Ivasha ni masini ukwamba gutuonia na twira thondeka sawa cigara muthenya turende sawa cirikagio mutu tondu ici gaika andu no milioni imwe ni sawa cirekorwo mutu na mai automatic ikamenya uria gukima no ria gutinia oh yes he mundu ngira ndatenda no turanda kumenya no na nduigana marenda tenda munyira ira ni damugeithia good morning yoni Dr. Hook to hamwe muno kikuyugeithia non season muno na kwa mugeithire Samuel Kihara chairman thank you muno makiria Charles wa thaba good morning Kenya diaspora the jewelry look amazing aroga de mora hurre wa mahuria kahuho kahubo world akaga mitambo ine muno makiria gikonyo nawe ndungiaga chabati maciri cia bacaba cikwe aroga te morning my home on season tune and watching Kavama TV from Kayole mugiko oigaga kwirirwo ti kuneyo nake muthori oigaga kuahidi ni jambo rahisi lakini kutekeleza ndio kukwea mchongoma hivyo ndivyo yasema basi Dan Wandu ako hapa pia Dhauro Shine shera ya Ruto Nairobi vijana ni wizi bila kazi eko gaithiria nyarari yao sana. Let me tell you how you know a nation kana anyway I don't know it looked planned by the way it is more than at advance the marokete no also the rate of crime then wa burudi ni kwiraga kana uria goikaire hakinya ni economy yathuka crime ni ongererekaga although that was not normal you see like gwira gutire undu mu ta hindi iria ciana ikuna na mbere ya ithe kana nyi koguo ona kuri na riti hana atia yo crime na whatever president yayoka gucera undu ucio kuhanika ni kuonania hena thina either kono wina thina kana ni muheani wa savasi wina thina kana ni andu acio meko thutha wa savasi mena thina contain your count hena thina okay no ndai gukora na jama ya riri gukaunta nigetha mwathi kugiriria ri muguthu guko kwina mbeu ngithi kumwira ni tukumuya niki mwina kio gya kuiyo okay
haya andu ndagithika Veronica Njenge kuo thuita wa Wangui mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi Makani Anthony Gacuga ngamuona na mundu ugwitwo Teacher Jenkins wakwa Ben Catherine Karira. Good morning Catherine, mani ukirete tha ici MC Peter wa Gacocco Njoroge Kaimenyi na mundu ugwitwo wa Maria wa Mai Mahiu na Amos Kanyorwe Bahati Kamau Msenangu na Ndego wa Nyandarua. Tuhiuke riu hatiri ndogere tutamburuke uguo tuthimo no ria wi Eston na nigetha tukimurike cabaci twenda irathi atia sigethetiri ukos ino nginya tenda cabaci no na tikisi sawa. ngatho cia mwanya thengi muno makiria gunyita ugeni oro ringi rucini rwa kirathimo guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri thiini wa tabarira yari kirathana rio ikereka ni ria Njuki Mugairwa. Twina Eston thiini wa studio cito maina na niwe tugukorwo tugitirithania nake nginya riria rikigera thaa imwe na nigetha tukorwo tugikiona ndeto ici ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria ciĩgiĩ ũrigitani na maũndũ maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ no mbere nene kana mbere yo ciambũri-inĩ ĩha kwĩrwo atĩa mũnene? Karibu sana. Asante. Na ũkĩgeithie mwĩrori tũkĩmenya kũrĩa Laikipia mũraiga kũhana atĩa? Laikipia gũthiĩ na mboco nange no gũtindĩka kahora na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ mbura rĩkũrarĩte mũno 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 mũno. Ĩni no akiuga Nairobi kwĩna ciĩranĩro icia tũrĩa mũndũ aithiaga japo nĩ milioni 1 o mũthenya. O mũthenya. Na ũgĩkĩringithania atĩ njiguaga Nairobi andũ arĩa makoragwo kuo mũthenya nĩ milioni 4 na arĩa makoragwo kuo ũtukũ nĩ milioni 3 rĩ.
chapo to gekenyora na andũ ana makenyora na emwe uti mũndũ tarĩrĩ ya cabaci uti mũndũ tarĩrĩ ya cabaci gũkũ Nairobi kwĩndĩ mũndũ akinyaga ũguo ĩ nona hĩndĩ atwakũraga he nyamũ twetagwo ciĩtagwo ng'ano cia marimũ ara nĩ karũgano mũthĩ ũkorwo wĩna matha ambĩrĩria na karũgano na karũgano mũthĩ ndĩrenda gũkũhe karũgano karĩrĩ maina he itũra yakinyire handũ rĩkiuga atĩrĩrĩ harĩa athuri makinyĩte rĩ reke maikarage mũciĩ makaheana mataro ciana ciao ithiaga ikarĩithia rĩu imwana cia itũra rĩu cikĩrwo ithiaga ikarĩithia na imwana icio itiakenirio nĩ ũhoro ũcio tondũ citiagĩikaraga mũciĩ cigĩthakaga mĩthako yao maitũ akĩmeta marũme kanyamũ cikiuga aca no nginya twĩcirie ũrĩa rĩrĩ tũgũtiga gũthiaga kũrĩithia ababa meke atĩa mathiaga kũrĩithia ũrĩa mathiaga rĩu mũthenya wa mbere mathiĩ na rũru rwao gũkĩrĩithia rĩ makiuga mbu hiti itũra rĩu na matũra marĩa marigicĩirie rĩ magĩũka ihenya kwĩrorera rĩrĩ hiti ici ciĩkũ itigakĩrĩe itikarĩe mahiũ maitũ magĩkora rĩ imwana iria nĩ ũrimũ ciuma naguo cikwendaga andũ moke nĩguo ciĩrwo cinũke aithe merwo atĩa matigwo na mahiũ mũthenya wa kerĩ rĩ cigĩka ũguo kiugo hiti tondũ ciretho njĩra ya gwĩka atĩ ya kuma gĩthaka mũthenya ũcio andũ a matũra marĩa marigicĩirie matiathire no andũ igana ona aitũra rĩu tondũ maugire nĩ imwana iria ciaira ũguo andũ nĩ mathire no nĩ anina nini mũthenya wa gatatũ igĩka ũguo rĩu mũthenya wa gatatũ rĩ andũ arĩa mathire no wa maitũ tondũ nĩ ũkĩũĩ mwana ekwagĩra akoragwo wa ithe arwathũka no wa nyina igwe athuri maiguĩkaga makiuga atĩrĩrĩ igwe imwana cianyuria nanu tondũ mauga mwana mũnanu nĩ wa nyina no kahĩ kohĩgane gaithe kahĩ kogĩta ithe anyina no mathire rĩu hagĩkinya mũthenya ũmwe ũrĩa nĩ mahiti nĩ ciokire na ikĩgũmĩra mahiũ imwana iria ikĩgeria kuga mbu hiti hakuhĩ ciuge nĩ kĩa biũ rĩu nĩ kĩa biũ rĩu no gũtirĩ mũndũ wathire tondũ imwana ici ciatũire ciugaga hiti gũtarĩ na hiti rũgano rũrũ ndĩrageria kuonia Mũkenya atĩ harĩ imwana citũ iria twehokeire ũtongoria wa bũrũri ũyũ na nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana maũndũ matiganĩte rĩ magĩtwĩra nĩ ũndũ wa ũrũmwe wa bũrũri makiuga nĩ mathondeka kĩndũ gĩtagwo broad based government gũkorwo na kĩ na ũrũmwe niĩ tiũĩ kana kwĩna ũrũmwe kana andũ nĩ hĩndĩ magayũkanĩte mũno makĩria ĩyo nĩyo hiti ya mbere nĩtũgwĩtaũrĩra ta Kenya tuge kana nĩ hiti ya ma na tũũrie nginya icio ingĩ na tũgũthiĩ tũkĩmĩra tondũ nĩ nyingĩ mbu ya kerĩ ya hiti rĩ magĩkĩingata wa Mũnyoro makiuga atĩrĩrĩ marenda kũnina ũkabira rĩu ũkabira nĩ ũthirĩte ĩyo nĩ hiti ya kerĩ hiti ya gatatũ nĩ ĩno ĩretirwo joint framework madogo marenda kũrutĩra Mũkenya wĩra mathĩna marĩa mothe magoretwo makĩgũmĩra Kenya nĩmo magũthiĩ gũikarĩrwo thĩ moneke kana nĩ magũkĩoneka kĩhonia ĩyo nĩyo hiti ya gatatũ hiti ya kane rĩ gakorwo ĩ hiti ya mani ya 2027 rĩu nĩ Mũkenya ũria atĩrĩrĩ andũ aya magamba hiti ĩno matũire magambĩte hiti rĩ nĩtũkaumĩra nĩtũkaumĩra haya na githĩ ndũgĩkorwo kũrĩ na ciĩranĩro na nĩngwenda tũcimũrĩke no ũtanacimũrĩka twambe tũthiĩ tuone hiti ĩyo ĩngĩ wa Mũnyoro ainũka rĩ ngathĩti ya People Daily ĩrauga ũhoro wĩgiĩ kũrĩa andũ marainũka bado ĩranjĩra ngathĩti-inĩ ndamĩbara ũguo ndamĩcũthĩrĩria njĩra kũrĩa andũ marainũka nĩgetha naoke Raila Odinga ũrarehire unity arehe andũ arĩa mena ũrũmwe thirikari-inĩ na kũragĩtuĩka na gũkorwo more Raila men set for Ruto cabinet kwĩna reshuffle iranunga nĩ gũkorwo ndundu ya minister nĩ gũkorwo ĩgĩkwo mogarũrũku na ndĩrakĩona haturerwo Azimio leader expected to reap big after changes that will see some ministers as shown at the door
Ni ndĩrona agwitũ kwanja nĩ mararingaringo, ndĩrona Rebecca Miano ahota kwehera na Mũturi na ũyũ wa health ũcio ndingĩmũtetera mũno. Uyu etagwo ria Barasa. Niguo rĩu tũkĩone rĩtwa rĩgwetetwo Mũnyani agwetetwo tũtiũĩ kana nĩ agwĩtĩkĩra gũkĩingĩra kũu. Na ũcio ũngĩ aretwo Bosire. Ucio ũngĩ aretwo Bosire, Timothy Bosire. Na hena wa gatatũ no. Na Rafael Tuju. Tuju niwe gwethaga. Tuju ndĩrona ta agwĩtĩkĩra. Rĩu acio atatũ nĩo maragĩũka as Raila men. Ucio nĩ Raila men. Nĩo maretwo Raila men nĩ ũndũ wa kũrehe kĩhonia he mathĩna maya makoretwo makĩgũmĩra Mũkenya. Na kai mũragĩthiĩ tondũ ndĩrona akorwo nĩguo rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũturi na Miano mara-replace nĩ Munya. Kai Munya akĩrĩ na hinya atĩa kũ-replace andũ erĩ. Mũndũ wa Raila na kĩhonia gĩa Kenya. Koguo kana Miano ti mũrũrĩrĩ na Mũturi. Tondũ no nĩ ministers erĩ. Nĩ ministers erĩ. Arũrĩrĩ. Na nĩo mara-replace nĩ ũmwe. Maka-replace nĩ ũmwe. Kana Tuju nĩ atuĩkire nĩ acokire. Akĩrĩ Jubilee. Koguo no acentwo. No akĩrĩma. Okay. Hau nĩ itakũnyiti. Kana hakorwo nĩ Bosire. Kana nĩ Bosire. Either it could be. Tondũ nĩraiguĩte nginya baba akiuga atĩrĩrĩ kũrĩa rarigana ekũrĩa gĩthii akĩmera ikura cianyu igĩrĩ itingĩmũtua president. Gũkorwo nĩ marakĩonire rĩu no maheirwo ministry nĩguo maona magĩke atĩrĩrĩ magĩkorwo na mĩaki kũrũgamia president. No ona warora haha nĩ ũrona atĩrĩrĩ na Mũkenya nĩ agĩrĩirwo gũcanũka. Ĩno nĩ ngayano njĩthĩ. Nĩ ngayano ya thirikari. No na nyamũ ĩrĩa twathomeirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua ya ũrĩa thirikari yagayanĩte. Rĩu tondũ Ngirimiti ĩyo nĩ yagire kũruta wĩra na Gachagua kĩgatũ. Rĩu nĩ ndabara irahũrwo nĩgetha rĩu nake ũyũ mwerũ woka agaĩrwo kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Tondũ to add on that ndĩrona 14 sitting principal secretaries onao kũratuĩka maikarĩte na mwena ũmwe tondũ nĩ magũkorwo makĩrora marangenja. He saying ya siasa yugaga atĩrĩrĩ, politics is the art of making your own desires seem like the national interest. Atĩ wendi waku wa ngoro rĩ ũkaũtua nĩguo wendi wa mũingĩ. Icio nĩcio siasa. Na nĩcio siasa iria tũkoretwo tũgĩtindĩkĩrwo nĩ mũtongoria ũrĩa wakĩrĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro na president. Atĩ maũndũ marĩa marenda rĩ nĩo matũthingagĩrĩria makauga atĩ nĩ wendi wa Kenya. Rĩu ngwĩciria Akenya nĩo mendire wa Mũnyoro ainũke. Akenya nĩo maraugire nĩ marenda for the best interest. For the best interest. Nĩo marauga Justin Mũturi akorwo akĩinũka mena Rebecca Miano. Na wa Munya makorwo makĩingĩra. It is for the interest of the people. Hau hatirĩ ũhoro wa kũgayana thirikari aca. Ithuĩ tũikarire thĩ tuone ũrĩa tũgũteithia Mũkenya ona titĩ tũragayana. Maũndũ marĩa rĩu marenda kũ-implement rĩ ĩra irakiuga 10-point agenda. One of them is National Report, High Cost of Living and Overtaxation of the People. Dikiwe, how are you going to address that? Na Raila nĩ mũndũ ũkoretwo akĩjoini thirikari ĩrĩa atarĩ ajoini no ya Kenyatta. Na rĩu na mejoini andũ monaga kĩ? Na okaga na point icio no point ĩrĩa mũno athiaga kũrũĩra nĩ nda yake. Na nĩ hagĩrĩirwo hakinya twĩ ta Kenya tũtige gwĩtĩkĩra gũkuo ũguo tũkuagwo nĩ atongoria aitũ. Na nĩndĩrakena mũno rĩrĩa atongoria marathi makaria mahenania makerwo uongo. Tondũ no marethia ngari igũrũ magatwĩrĩra cabaci milioni 1. Ta tũtarĩ na mũtwe mwega. Magathiĩ tondũ nĩ magĩtũtarire makiuga Nairobi ũtukũ ĩkoragwo na andũ milioni 3 mũthenya ĩkoragwo na andũ milioni 4. Rĩu ngwĩciria cabaci ĩrĩa ĩrenyũranagwo nĩ andũ ana. O mũndũ akaheo gĩcapo ũkariganĩrwo nĩ mathĩna maku. Ũkariganĩrwo ũrĩa wa ndimbo. Na niĩ ndĩna thĩna na mentality ĩno nĩ ngoragwo ngĩra atongoria mũndũ gwĩtwo Esther. Mũtugo ũyũ wa atongoria gũtwĩraga nĩ marĩtũheaga irio nĩ ũrimũ wa nakũ. Yani mũndũ arathurirwo arathoma ararĩkia rĩu areciria ũrĩa angĩtũcokeria ngatho nĩ atũrugire cabaci milioni 1 Nairobi. He saying yugaga atĩrĩrĩ handũ ha kũhe mũndũ thamaki kaba mũhe ndwano.
athie eke atia etegere thamaki na atongoria nĩ mendete mũno gũtũhe thamaki nĩ mendete mũno gũtũrehera thamaki no nĩ ore igo ĩrarehwo Chavashi gũtũhiga na rĩmwe hĩndĩ ya campaign no ona dici na county na nĩ ndina thĩna mũndũ kahũre tondũ nĩ tũrĩa nini biũ tene rĩ nĩ twanyaga na iria nĩ twanyuaga we no wakũrire iria iria nyo ndĩrĩ nyuĩte mũno na nĩ twanyuaga nginya cũrũ na thari in nursery school but you see mutugo uyu royo ni atongoria marugagire nginya ciana citu irio ni tũrathi kũrĩa nao thukuru na nĩ ithuĩ twamathuri ino tondu rĩu ciana ciathiĩ thukuru ũndũ ũngĩtwĩra budget hakuhĩ yothe ũndũ ũrĩa ũreka tu gũthiĩ development nĩ ciana ũratũhera irio Nairobi you see hakuhĩ bilioni ĩmwe na tina thina ciana nĩ irie Eston no rĩrĩ nĩ atĩ ũngĩũngĩka nĩgetha tondũ rĩu rĩ tiruothe mena ciana thukuru koguo onao marakĩtwo atĩ ha na tũtieragwo tũthi na ciana tware raini tũkĩheo irio na harĩ mbia icio cia kũhe ciana irio 145 billion was unaccounted for 145 million tajia mbeca cingĩka atĩa icio arauga dish na account na rĩu rĩ ici uncounted for rĩ nĩ oria rĩrĩ maroka bado maratwĩra mahũthĩrire makĩria milioni 500 gwĩkĩra baba campaign nĩguo agĩthia tongorie AU icio na weka research urona atiriri no hote gwaka cukuru 10 maina uguo iyo igana rimwe ri ungeka ithabu uguo ri aikorwo 500 ni cukuru ni cukuru 10 ri ino ni cukuru 2 complete fully equipped ikoni ta KNGO kia hingurirwo rairekirio mbeca cio account ini ateithi akagia tariu kwa ikirio milioni 500 ri itagwo atino ya charity athi turukana ake thukuru ore Red Cross mekaga uguo ri no ruga koru akiho ni thirikari milioni 500 ando handu ha guthii ku waste ati ni guthiururuka rathiururuka giethaga giti tutarona tondu andu 200,000 ni mangeteithikire na mai maina hari milioni icio 500 kumaanisha icio 145 racio cia Nairobi ciagite ri ikaithabu nona ukona andu ta 40,000 ni mangeronire mai cigo ngorani cia bururi uyu witu na andu aya no marathi makauga atiriri gutiri na mbia Kenya Auditor General nonekana aramatindika muno ri budget yake ikaringwo nuthu State House ikongererwo bilioni 3 kindu tondu niyo irabatara mbia muno riu ri haha ri tanjira atiriri Raila gĩcekio gaitĩ cia rakĩcekio ari ndona nake Ruto arenda andu aria mange effectively communicate government success ni ukuhota wira ucio ni tondu no igwa kwina chance no nyende kuririkania Kenya no nyende kuririkania Kenya Ruto riria ethaga giti deputy president agetha giti gia president augire thina uri ugumeire Kenya munene this mongrel system where we don't know whether we have a government or opposition, whether the government is in the opposition or the opposition is in the government. Niguo gire ciugo cia Ruto ati thina uria uragumira utongoria wa Kenya ni ati kwagite mung'ethaniro gwakorwo mung'ethaniro wi thirikari tutie kana thirikari niyo mung'ethaniro ini kana ni mung'ethaniro wi thirikari ini the same thing ni areka tha ici no nyende oke atwire atiriri tondu bado ona 2023 no guga kari ati ndagika kindu gitagwo handshake tondu ni anine thirikari what changed niki kiu kiracenjirie na Raila guka thirikari ni ri koronirie mundu witu wa kuria kiharo rukungu karatathi ukauka namba 4 haria kianda ndrona ati did Nyoro put on the spot of alleged favorism na kuratuika atiriri Mubuga wa kuria mwena wa Kiharu no rurari cia wa budget muthenya wa ira niwe ciake iraragio ni urari gikaro kira kia mbuge kirari giake na kuratuka na koratwe na kamenyeri ga ku favor gicigo giake gia Kiharu gwiciria no urakire na mandate ya maundu ma budget ya ka approve kuria mbeca ciguthie na kahitukia na karekereria tondu akoragwo wika committee tondu akoragwo wiki committee riu kuratuka Kiharu ri ni kufavetwo muno na at the expense of other members ugu he mbunge uraheirwo kigina kiria ta ya CDF kia milioni 100 ria kindu ndanaheo we cirathire Kiharu yathire Kiharu nikio maruga mundu ndagituika mutongoria ni ara favor muno ona icio mwarari umwe led by National Assembly majority na mbere yo ndarekaga uguo
rĩrĩ arathire taratara-inĩ rwĩmbo rũrĩa thirikari ĩrenda rĩ, hau nĩho aranjirie kũgaĩra andũ ake mbia. Mbere rĩrĩa arainaga ruto rĩ, aca gũtiarĩ na thĩna, ndaragayagĩra andũ ake mbia. Thaa ici nĩguo anjia. Na ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa twagĩrĩirwo kũnina Kenya, because it's very bad atĩ, you know, tugaga atĩrĩrĩ, small minds discuss people, great minds discuss ideas. Hakiri ici nini nĩcio tũrona mbunge, marathiĩ mbunge kwarĩrĩria mũndũ, handũ mathiĩ mbunge kwarĩrĩria maendeleo, na arĩ korwo Junet ũcio nĩ gwĩkĩra athiĩ mbunge araigĩrĩra track record yake, aramerigithania na ya Ndĩndĩ. Icũng'wa ũcio nake arathiĩ mbunge araigĩrĩra track record yake, aramerigithania na ya Ndĩndĩ. Matige, you know, nĩ tũtige hiaca ici cia kuga ng'ania kang'ania ndaneka ng'ania. We wĩkĩte atĩa? You know, na korwo nĩguo Ndĩndĩ arekire rĩ, ona nĩguo ningĩenda kwaca to tabaraitu ireke ngwĩre niĩ ndĩ wake hau. Nĩguo ihĩtania rĩrĩ rĩahĩtanĩtio nĩ Ndĩndĩ na Uhuru nĩrĩa tũkostire bara. Nĩguo na mahĩtania nĩ tondũ wao wa Ruto. Niĩ ingĩgua mũndũ akenegena nake ndige kwaria mũno ndigake harĩ ũingĩ wa ciugo rĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ mũgĩ angĩeciririe thirikari ĩno ya William Ruto kĩharo nĩ kwa Savasiri University wa Nairobi. Na rĩrĩ tondũ nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa wairwo mbere gĩthina gũkũ Murang'a, nĩ tondũ nĩ akĩrĩ mwena wa William Ruto completely. Ona rĩmwe nĩndigagwo atĩ thirikari ĩno ĩtarĩ royalist. Ona kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, nona andũ arĩa marorota, you know, marorota andũ makiugaga, you know, atĩ, you know, ino nĩ warũhiti kũhaka ciana ciake rangi cituĩke mbũri, ũyũ aranunga mbũri, ũyũ aranunga mbũri rĩ, nĩ andũ ona matarĩ na ũigĩrĩrĩki kana they have no moral authority go question Ndĩndĩ, tondũ nona Ndĩndĩ arahũrwo nĩkĩ? Nĩ wĩra ũrĩa arutĩire andũ ao. Tibi araikirie mũhuko, nĩ a Junet arĩa rĩrĩ makuruhanĩtio na kwaga kũrĩha agents 2022 na nĩkĩo baba acindirwo tondũ ndarĩ na agents kũndũ kũingĩ. Nĩ a Junet acio nĩo marĩhaga agents na makanyitana na Icũng'wa andũ gamũtiga na thutha na Icũng'wa nake nĩ ũraiguire you know akĩũria atĩrĩrĩ, ũtonga ũyũ waku wa birioni 5.2 rĩ kũratuĩka wĩ naguo rĩ ũrutĩte kũ? Arauga nĩ birioni 1 ona birioni 1 we mũmbunge arutĩte kũ? Arutĩte kũ? Na mũhũre mũndũ ũraruta wĩra tũrona na ndarĩithagia ngũkũ ciĩna mbia ngũkũ by the way ciĩna mbia to a point rĩrĩ ngũkũ nĩ irahota we kũheana milioni 40 he wiki. Kiumia gĩkĩ ũgathiĩ ũkaheana milioni 20, kiumia gĩkĩ kĩngĩ ũgathiĩ ũkaheana milioni 20, na ũgathiĩ Nairobi ũkeranĩra 5 cia cukuru 45 kuma mũhuko waku he kiumia kĩu kĩmwe. Mũcara wa president kayo ũhana atĩa we? Kana ngũkũ ciĩna mbia? Aya majenzi moya reke tombe tũcoke mwena waku we twĩrorwo na atĩ igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere. Facebook kama MTV Kenya, kwa X kama MTV Kenya, kana thina Facebook kama ina kiumo na tulero hau no wega nguririkania ndi na mbeca ukunengerera nonsense tukinyikiriria ithaa rĩrĩ na nĩ ndagĩka nini ciũkĩte gũtukĩra *317# gatagatĩ ciringi 79 ngiri ĩmwe. Cagũra box ĩrĩa ũkwenda na nĩgetha nĩ ithathatũ cagũra ĩmwe no wĩhotanĩre nginya ngiri 500 nĩ gũtukĩra *317# gatagatĩ ciringi 79 ngiri ĩmwe. Cagũra box ĩmwe harĩ ithathatũ no ihotanire kimanjika kia ngiri 500. Wina mbeca gũtirĩ rũtangĩka no ũteng'ere kũrĩa kwa Farmwood Ventures Limited. Aya nĩ kambuni ĩno nĩ tabũrĩkanĩte mũno na nĩ kambuni ĩkũranĩire harĩ wendia wa ng'ũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na mena project marakwĩrĩria kũrĩa mwena wa Matu nĩyo Ikatini Gardens na nĩ ndagĩka 5 kuma taũni ya Matu Brotia 50/100 makwendia thogora wa ngiri 250 kũrĩa mwena wa Kithioko mena Neema Gardens phase 2 and 3 na ihutĩtie barabara ya magana matatu kwa deposit shingire kwa 704 070430033 kana umacerera harĩa Ruiru Doctors Plaza second floor kana ũthiĩ kũrĩa Thika Town Maisha Heights ngoroba ya gatatũ. Farmwood Ventures Limited guiding to own aranirie nao wigire gacamba handũ ngĩgĩtaha US. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ
no akigwa twakwira riu andu a Ruto nio amwe aria mari kwi William Ruto ni magukiona karango na nigetha nao a mundu gwitwo Raila Odinga makoro magikiingira. Turero Auditor General ni araikiria ritho kuria gwa Kenya Port Authority na kuria JKIA uria aronire tikwega karatathi kana namba 8 ndeto ino ni tablocketio na njira njaya ngathiti ino ya People Daily na ni ukora kuringana na mundu gwitwo ni controller ahe karatathi kana namba 8 ni gathungu no rutaga wira uyu aroiga atiriri twero ni akorirwo akihithuria Nancy Gathungu ni akorirwo akihithuria ukorori ukoretwo githii na mbere kuria Kenya Port Authority na kuria kwa JKIA kuria mamilioni ma mbeca morite na ndakwira default yo ni gukumakia maina tondu gwiciria airport citu hakuhi ciothe gutiri itari na you know na handu heanite he private developer wa akaheo akaheo tondu nginya system nona maiyetha makaya nginya parking ino turihaga ina shortfall ya milioni 70 maina 70 million difference. How ni wazo kinyete twita bururi na umenye na nito twagereirwo guthurima uhoro uyu wa riri ndaigwa airport ya Malindi kanitha ni hetwo kiwanja airport ni kanitha au urona twaina thina kiwanja kia jeshi kihetwo kanitha ntwagereirwo kumenya biashara ino ni ri kwino irarutwo makanitha-ini ni atongoria because now it begs the question niki kiugira tumakanitha heo airport kaimena mapilot kuga hujia kana one atia ni okay ni kuhoera thita makihoyagira andu stage kana niki na niki you know moririe u na ma tondu aikoro moririe muingi ugi maika public participation muingi ukiuga by the way turenda kuhoyagirwo tugithie Dubai you know tondu okay tondu Kenya no ti ya Kristo atheri niguo tondu agikoro niguo mutigiake nginya muthigiti airport tuigananie dini ciothe if at all you know mareka uria kwagiriire na di you know mutugo ro marako Eston bilioni 1.3 maina unaccounted for migodere airport sheet maina area in question worth 1.3 billion 1.3 we nona haya ona thina uria munene uramakia ri ni ati you know ona nita mako mari kanaire you know 0.8 hectares tondu kundu kuingira urona ni cio in question kundu kuingi ri muga turume uruma kanini ruma kaiga nona karwere kamuna uria kawati kumenyeka the uniformity of the figure no na toria tu mutongoria ona andu mauga murkume no nginya uge 7 something 7 no kana figure ya 7 hani 0.8 hectares shirora airstrips nyingi citu ugathi Wilson ugathi ugakora nginya parking actually parking ya you know the private section area riri mundu wina gatege gake you know na maguta you know kenyuro kia maguta kia airport ona kio kina shortfall minor ya bilioni 16 16 billion taxpayers money arafu bathie madifund Auditor General witu kwa sababu araheago 1.6 barera kumuhe milioni 700 na araheago 1.6 billion no gutire na mbia na no icuganirika kumuingirira no bilioni 16 ri itirariho na ni amathia na ndege ici maina niyo mataranda kuriha parking ku airport na airstrips matirenda kurihira maguta maria manyua ku marihirwo ni Mukenya no bia cia kuhe office ya Auditor General atwira ma athurime one you know uria mararutithia bia citu wira gutire na Nyairobi kule mwana Bakasi ona kule akiria ina to Wilson ona kule ona mathina maya na no wega toto igwite uhoro indo cia muingi nitie gwita ona ngikorwo wiyu uraheo niki kayu iki na ni gutugatirire tari uri ona ko ni kanitha to ni demo kanitha muno ri you know andu matigure mugunda wao matigure broti andu aya ri you know bia maheana na ikonia ni mathi magure migunda tondu turateithiriria andu guka kwa indo cia muingi the neighbor kanitha niguo na private developers aya nia tondu how dirakwira hena shortfall ya 1.3 billion minor ri mundu private developer
akarihu you know makanyihia quotation ya igoti riria agiriirwo gukorwo akiriha aikorwo per hectare, you know, ona ti per hectare ni per square, gwiciria ni per square meter wagiriirwo kuriha ciringi 6 ri, you know, minimum mundu arariha less than that. Actually wagiriirwo kuriha kuma ciringi 20 to 122 we arariha kuma ciringi 6 na ni prime, kumaanisha prime land yagiriirwo gukorwo on the high somewhere close to that 122 per square meter. Raila now defends Darians with Ruto. Mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga nera korirwo agikiuga ati akigere gutetera girimiti kana ngeithi ciao kana Big G BBG no nera korirwo kiuga ati ona Ruto no wa mwethire ona ni gugithukire ri agikimwona amwe akimwita makiruta wira aragia kore mwena wa Kiambu na arakorirwo agikiuga nyimutie mukimenereria horo atiriri girimiti to kada Ruto wani approach re na akijira twekenere girimiti kuneta riri kuneta mundu neta muthuri kana mutumia wi kihiko-ini akiuga atiri ni ona ngitharia ti ni ndamwethire ni wanjethire like it makes any difference na ngwiciria ri Raila Odinga ari ni mundu mumaku tondu ni mundu wikagu we tondu ona hindi yo kwari na kiria na you know na Gen Z ri ni mundu ugaga umuthi okiriro tarele ageithirio agacenjia statement muthenya uyu ungi riria ageithirio tondu maisha-ini make ndari eciria no okiriro ni Mukenya, you know, na thaa ici ni mumaku tondu arathire Githii kuria areciria ni stronghold yake ena governor wa Githii araugiririo na riu matirauga Ruto must go, marauga Ruto must go, Raila must go, nginya aramaka riu ni mumaku ona andu marauga murekire wega niguo you know tukamukua na ngari imwe tondu ona bara yanyu ni imwe tugire ya Sugoi tuikurukite ki riu thatu thini wa gatheti ya Star tondu ni hindi turaria ndeto icio niguo gatheti ya Star tukimurika all ndeto icio ri irauga Raila grows cold feet. Days after signing a deal with the government, mutongoria wa opposition Raila Odinga said mixed signals. Yeah. No, mundu taramenyekana kuri yari about the agreement ile makorirwo magigicaina. Thutha wa gukorwo akiona muingi kana andu aingi hamu andu aria muno mamunyitaga mbaru na nginya atongoria a thiini wa kiama kia ODM aingi ao ni monanetie kwa kuiganira na agreement ino na icera riri Nairobi turehokaga riu BBG othe magukorwo me hau atongoria ni marangatheirie icera riu reke ngure Maina mtaka yote hukosa yote you know na riria waruhiti ageririe kuria irio kuma miena yeri ni kwahuka na hukanire tondu ageririe kugera njira cieri na riu aha thina uria wiho ri niona ngwiciria Raila ona ni angioire giti giki kia AU koro tiga ni kwenda kuria miena yeri because ngwiciria ona kindu kiria kia muhurire ni riri ni backlash yo ona ma presidents ma mabũrũri maya mangĩ monire atiriri matumirwo emails ni ya Kenya na messages mutikagerie guthura mũndũ ũyũ you know na kone mũndũ from the very start wari genuine na Kenya ogwa rauga you know ni ndikunyanĩire mũndũ I have not betrayed anyone no gikunyanĩire ni ndikunyanĩire mũndũ korwo arogamire na mũingĩ ũrĩa tũire arogamite na mũingĩ ngwiciria na mũingĩ ni ũngĩarogamire nake ona ni ithu tungiamwikagira campaign online kuri ma president ona matingiahuthira milioni icio 500 of which ona ndigwiciria nicio mahuthirite tondu ona figure ya gwetirwo ni bilioni 13 ici 500 cia gutuhingarithia ni cia gutuhingarithia icio na ni icio na ngwiciria no governor no ngehuthira go campaign guku Nairobi icio ndungithiuruka nacio Africa na matige no matige kuona Kenya tuko turi akigo tukomeira matugu mako meciritie riu ndira gutengeria hanini sunroof politics Ruto engages in early campaigns negathete the Standard haria rugongo na ndito no mwaka thadika namba 5 turarwo riu ni tucokete thiini wa campaign ati Ruto is always on the move and appears to have hit the campaign trail long before the electioneering period. You know, at kuroneka William Ruto ni ambiriria campaign ona gitarira ambiriria ni tondu ni acokete ngari guru taru korwo ni tuno tuone gatheti biciri ahuri twa thini wa gatheti ya The Standard
ahoretwo mbica njega na kai gukiri no gwati borithi nyingi murigicĩirie ta kiria nginya kuria okay rure ni aroneka muno ni mundu mumaku tondu since the beginning of the year Ruto has made approximately 40 trips outside Nairobi 40 trips arutaga wira thaa cigana Maina tondu ndungihota gukũrana rĩ kuruguria gwa project ici ciake ndungihota you know gukũrana kuruguria project na campaign tondu kaingĩ ona ni campaign agikoragwo agika throughout na rĩu ũguo nginya marat no Akenya nĩ tũtigaye gwĩtĩkĩra gũkuo ũguo tondu rĩrĩa mũndũ athiĩ aruguria kĩndũ rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ roka gũtũrugũrĩria kamũkũnji technical rĩngĩ na nĩ tũĩ nĩ yarugũrĩtio you know na niĩ nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩtige kuga nĩ ĩrahũrwo you know arĩa me mwena wa thirikari kana thirikari yo yenyewe nĩ tũme atongoria thirikari moke matwĩre atĩrĩrĩ nĩ project cigana manjĩtie na makarĩkia Maina cigano at least ĩmwe kana igĩrĩ twanjirie kĩna nĩ twarĩkia project tiga matige kũrugũria ciene you know matwĩre no nĩ you know mũgathe wanjĩrĩirie na nĩ amĩrĩkia tuonaga you know akiuga nitafanya nitatenda nimetenga you know tarĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrĩrwo nĩ kũheana milioni 20 kanitha rĩ arauga nĩ aheana milioni 5 cukuru you know na ũcio nĩ mũndũ you know Maina ndũngĩhĩngwo you know wohe plaster guoko na nĩ wahĩngwo kũgũrũ you know na thĩna harĩ ũrĩ nĩ rĩrĩ priorities cia bũrũri nona bũrũri ũyũ wĩna budget tondũ nĩ tũrĩhaga magoti to nginya ũtinde ũgĩtuonia atĩ nĩ waruta ciaku mondo atĩ wĩke atĩ ũthiĩ ũheane hau nĩ tũramenya wĩna biacara ciaku personal na icio nĩ ciaku you know use your personal resources to do your personal things kĩrĩa tũrakwenda nĩ atĩrĩrĩ cukuru ta ĩyo ĩgũtirĩ na budget ya bũrũri make sure you know no aria na the right authorities ministry ya githomo cukuru nĩ iterenda cukuru nĩ kwararamio renda kwararamio marute no gũtũhakaga rĩ gũkaga gũtũhaka wĩta president rĩ tondũ that is bribery na you know na discussion no ĩgũthiĩ na mbere ndĩrenda gũkũrenga nĩgetha ũtwĩre ici cia milioni 292 ngathĩti ĩno ya Daily Nation tũrerwo atĩ gwĩciria nĩ Green nayo na mũndũ akũrĩa Canada nĩ mũndũ kũratuĩka nĩ tondũ wa back ĩretwo spying software nĩ backtracking on the deal rĩu reke ngwĩre Maina hau nĩho ndĩrenda gũkuonia we have no country this country went to the dog that long time ago ĩtagwo Banana Republic rĩu rĩ mũndũ ũcio akoretwo akĩaria na ũyũ ũkĩandĩkagĩra President Ruto kĩrĩa speech rĩ amũtwarĩte igoti-inĩ tondũ mamũrire nĩ marenda software where na nĩ marenda spy software yake mendaga go spy mũng'ethanĩro opposition you know mathondeke image ya president na deputy tondũ they were very unpopular mathondeke image yake by manipulating the internet atĩ Maina wandĩka statement ya kũhũra thirikari ĩgasuppresswo automatically okorwo ũgĩaga likes you know kana views 10,000 ũgakorwo wĩna inyanya ũkarigwo kaĩ tarathi tondũ mendaga gũ suppress media mageragia gũ suppress media na opposition ĩyo nĩyo software ĩrĩa marendaga kũgũra na no menye gũtirĩ kĩndũ gĩkagĩrwo nduma-inĩ gĩtagwo kotheri-inĩ tondũ tũtingĩamenya ko matiatwarirwo igoti-inĩ Maina tũtingĩamenya tũtingĩamenya kwarĩ na mĩario ta ĩyo ya gũthondeka software ya gũthuthuria Mũkenya nĩgetha mũndũ agĩe popularity mũndũ mũna nĩguo menye atĩrĩrĩ you know gĩcigo kĩna gĩa Kenya rĩ gĩciragio na ngomerera cabaci milioni 1 mahũre rũhĩ aya rĩ nĩ barabara ngomera yume Modagache ĩkinye kwĩgere kũ na thirikari ĩyo rĩ in that same spirit ya spy system honge citũ cia ũgitĩri cirauga ciongerwo bilioni 32 ndakiona ũrĩa Nurdin Haji haha na rũhonge rũrĩa ona rũrarĩra mũno nĩ NIS 32 billion NIS rũhonge rũrĩa rĩrĩ rũkoretwo rũkĩnyita ciana citũ mĩgwate na rũhonge rũrĩa rũtiĩkagwo auditing rĩu umenye gathũngũ ndangĩũka gũtwĩra atĩ ni cirarutire mbia na tũtingĩmenya addition of 32 billion nĩcio marenda na nĩ twĩnekereria
Era andu amatigo nayo ni reke njire andu itu atiriri andu ari othe mundu wothe ukirirwo ni kuruta wira uria wagiriire you know ndukaigue uru tondu no mona fide etikiragwo kwao tondu ni turona hena njama you know ya kuhura njamba cito iria irageria kuruira bururi witu bururi uyu wakorirwo ni njamba ti guoyo na nyarari cito iria ciaugire atiriri maina handu ho turi oturitie maru gweciria niki mathi waugire I would rather die on my feet than live on my knees kaba ngwe ndugamite ngiruira bururi wakwa kuri ndure nduritie maru mutigetikire gutura muturitie maru akenya murugame turwire bururi witu na ria mararuta wira mwega tari ndinyoroku kiharo ndugetikire kwenderio guo ni mundu utekeire gicigo giake kindu ukagura na runake ukagura indo tutigura ona economy ni njuru turaruta bia kucia kugura guo thank you asante aya mahinda ne matiratuetekiria ni tungiarangia ndeto igire ithatu ngatheti-ini citu no ni tondu wa mahinda rekenegererie no ni nigetha mbia kune mbeca guthukira *317# gatagati ga 379 ngiri imwe ugucagura box imwe tondu box icio ni ithathatu na no ihotanire mbeca igukinya ngiri 500 ni *317# cagura box iria ukwenda tugiuka no ni akurehere mbeca nigetha tuke na ndereti ndugathi kuraihu Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja.